Akenya angĩ atatũ nĩ makuĩte kumana na mwaraho kaunti-inĩ ya Nairobi, ũmwe irathĩro rĩa bũrũri na ũngĩ ũmwe gĩcũa-inĩ, namba ĩno rĩu ĩkĩhinga 71 guothe bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ya ũhonokania ĩgĩthiaga na mbere gũtongorio nĩ rũhonge rwa borithi kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Nairobi nĩyo hatĩke mũno harĩ kaunti iria igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ wa mwaraho, kuona yandĩkithĩtie ikuũ 33. Riboti rĩu ironania arũme 50, atumia 8 na ciana 8 nĩo marandĩkithĩtio. Borithi marauga makĩria ma bamĩrĩ 2,000 nĩ ithamĩtio ũikaro-inĩ wacio, kuona mĩciĩ mĩingĩ nĩ mĩthũkangie na ĩngĩ ĩkahobanĩrio nĩ kĩguo. Kosa mahali ya kupita na kuanza kurudi nyuma, na wakati unarudi nyuma unakuta yanaleta madhara ambayo tumeweza kushuhudia hasa kwa upande wa chini kupita. Lakini hata tukifungua hizo drainage na bado kuna watu wamelima karibu na mto, maji yatakosa njia na yatazidi kuleta madhara. So nataka kuwahimiza wananchi wa Namanga waweze kukaa mbali na mto. Jana usiku saa 5 ndio tumetoa hao watoto hapa, saa 6 ndio tumetoa tukapeleka mahali zingine. Ndio sasa tunasafisha manyumba na matope tunatoa. Ni mingi sana. Maya magĩthiaga na mbere rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũheanĩte mũkana wa mbura gũcokereria na mũrurumo wa kana kiumia gĩkĩ kũrĩa kaunti cia Nyandarua, Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu na Tharaka Nithi gũtanyĩtwo mbura nene. Vitu mingi zimeharibika, kila kitu kimeharibika. Kwa hivyo tungeomba msaada, ni kwa sababu kama mvua itaendelea, kwa sababu hata sasa watu wako na hofu. Kama vipi mvua ikinyesha saa hii kutakuwa na shida kubwa na hatujui wataenda wapi, hata hawajalala usiku. Gũkĩrĩ ũguo kaunti cia Mombasa, Kilifi, Lamu na Kwale nĩ itanyĩtwo mbura ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩongererekaga, rĩu mũingĩ ũkĩũrio wĩhũge gũikara kũndũ kũngĩgũmĩrwo nĩ hathara.